Aya nĩ amemba a mũgũnda wa Naikara Group Ranch arĩa marũrũnganĩte makĩmenereria registrar wa mĩgũnda wa Narok nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ akoretwo akĩmakungia wara na kwandĩkithia andũ a kuma bũrũri wa Tanzania ta amemba a gĩkundi kĩa mũgũnda ũyũ. Amemba aya maugĩte nĩ andũ mũigana wa 1,700 arĩa mongereirwo ta amemba gũkũ makĩhingĩrĩria arĩa nĩo ene mĩgũnda ta ciana iria itarĩ na aciari na andũ arĩa nĩ a ndigwa na rĩu makoria minista wa mĩgũnda Farida Karonei kũingĩrĩra nĩguo kũnina ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho. Imeongezwa 1,500 hivi na zaidi. Haya, iko sheria ya kuuza mashamba? Hakuna. Shamba mtu anatakiwa auze shamba lake, lakini hawa wanauza shamba tu, ardhi tu imebaki. Tumeanza Court of Appeal na tunangojea na tuna lingine la tatu. Hatuna imani na wanasurveyor katika district ya Narok. Tunaomba serikali ofisi ya land ihamishwe, tulete watu ambaye ataweka sisi sawasawa. Aikari aya nĩ macakaĩte makiuga gũkoretwo na ateti amwe kuma mwena ũcio arĩa makoretwo na muoroto wa kwĩguna o ene nĩguo mendie mũgũnda ũcio kũrĩ andũ a kuma bũrũri wa Tanzania. Kesi bado iko kotini, lakini bado wanakamati wanaendelea kuuza ardhi hiyo, haijasimama. Kwa hivyo nataka kuomba Rais Uhuru Kenyatta, waziri wa ardhi Farida Karonei, tafadhali mtuingilie, muingilieni kati. Sisi tumechoka, tunanyanyaswa. Mtu anapewa eka 15 hadi eka 20. Vile vile hawa wenyewe wenye wanakata wanajiita wanakamati. Moja, unakuta mtu mmoja ako na shamba lake, ako na majina karibu jina 9, wengine wako mpaka shamba 38. Sisi tuko na shamba moja tu ambayo ni ekari 15 hadi eka 20. Rĩu amemba a mũgũnda ũyũ nĩ morotete arũgamĩrĩri ao kuona nĩo makoretwo makĩmakungia wara kuona mũgũnda ũyũ warĩ tu na amemba 5,000 no rĩu makinyĩte andũ 7,000 na ũguo athĩni magatigwo matarĩ ona kĩ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.